Thengi muno na urakinya mukirega kuma mucini wa Karati na muthenya umuthi tukimurika horo wigie mitino ya farafara na makinya maria thirikari ikoretwo ikienda matashuki nigetha gutigirira ati mitino ino ikoragwo ikihanika oro mwaka na gutigirira kana gucungiriria andu makiria ya ngiri 4 kana ngiri 5 makorwo magiteme yao ni yakorwo igithira na muthenya umuthi kongeneria na muikariri giti wa sako ya ukui wa muingi ya 20k thini wa kaunti ya Nyeri agitire hi makinya maria thirikari iroka namo nimona hi magukorwo magiciara matunda thengi muno guko eno ni tafarira ya uge waku makinya maria thirikari iroka namo magutigirira ni mitino ya farafara ni yakorwo ikinyiha no atamagukorwo magiciara matunda ni wega amarito makwa jitagwo Ifrim Kalimi wa Macharia. I'm currently chairman 20k sako na kuringana na uria kuhana kana kuringana na thirikari ikinyari wiro ya cameras. I think it is the best way to go. Gitumine jireo gutire mundu riuga ati ni muthigari wanyita niki kianyita wanyitwo ni kamera kugo mahitia maku mothe ni maroneka na the best thing ni ati rira wanyitwo ni kamera nduri hota kuga ni muthigari wanyonera kaniki koguo ni according to me ni ndirona ikinya riu ririega riri gututeithia tondu especially ginya mwene ngari twina problem nene muno thini wa insurances riria ngari eka mutino ni ndu wari carelessness ya dereva ni turakorwo na mathina maingi muno tondu ngari rataho we mwene ngari ni uratigirwo mathina macio koguo korwo thirikari no ihote gukap ndeto icio ciothe cia gutuika kamera ni ciekirwo everywhere ati mutino ukioneka ni urahota ku direct ni ngania ni una ugwikite ngari ni yo ni dereva huma careless direciria ni hingo tungiko tugiteithika muno ithuĩ ta SACCOS ithuĩ ta ene ngari na tukorwo ona members ni turamateithia ona public of Kenya ni turamateithia tondu riria mundu umwe akua ukorwo kwina hathara nene muno tondu niwe breadwinner muci gwake niwe ukuite family na ni akuite aciari ringi na ringi koguo ni tukorwo tukirus handu hanene muno tareu last year turoragire andu kindu 5009 which is ni mahitia manene muno tondu tungithie micio ni tugukora kwina problem nyingi muno iaraicite thini wa mucio kuri mundu rari na ciana kuri mundu rari nake ona dereva we mwenyewe dereva riria twaruci dereva omwe ni tukoragwo tutete handu hanene muno na tikuga no dereva wa matatu uhitagia for example ugirora tariu lori cinene ni ciuragite andu aingi muno ngari ni rugamite barabara ya rugama barabara ona ndire muria ona thigari tiratindanira for example na ni njiriga kwira base commander wa Sagana haria hetagwo ya dira gorete lori rugamite hau thaa 10 cia utuku no ni ekire jukumu njega muno tondu atikire action very quickly na ngari yo ikieherio hau one ngira rugamite haha kago cho wi muikuruko-ini haria kona-ini ukona ni kindu very risky na andu mangitikira tunyitanire uguo public na thirikari tondu uyu tuwira mundu umwe road safety dikoretwo iri ya mundu umwe tariu ni ngoretwo ndi kwa NTSA na ngakorwo ndi chairman wa road safety na road safety ni kindu kirabatara gukorwo tukinyitanira ithuothe either for the NTSA magoti otogura igwire thirikari yoiga niro tungituhota guteithia ona public yenyewe ikamenyaga ati mundu ucio ndarathi wega let us raise the alarm tika gwitikira gukuo ni ngari ya matatu dereva twarage uria kwenda no na endura speak up nigetha andu othe maigwe koguo ni bahati nene muno thirikari ingio ikinya riu nayo ikinya riu na njira yagirire ni tuguteithika na njira gwifiyo kuri na horo wigie faini ati mu driver anjikana akiuna watho akahorwo faini hau me am a driver na ndi twaragira ngari na no njuge ndingimenya umuthi nguthie hurwo faini na ndire na mbeca njikio njera ri ni ngukorwo ngirora muno kana ngimenyerera muno uria kurathie na koguo ni ona no njuge ati it is better handu ha gutura tuthia magoti-ini reke driver hurwo fine no hamenyererwo ati na ndigatuike open up ringi ya gukorwo na cio thigari cio ha ukirira tondu riri tariu no njiro fine 5,000 no na ke muthiri yake njira rehe 2,000 chiro tunine koguo korwo ithuothe ta Kenyans no tuoyo ndu uyu ukuringana guo president yarauga we be serious no la tureka na twitikire either ni muthigari either no haria hothe mundu ari tugerie kunina corruption ona barabara no ciagire ona ikuna ithire na koguo everybody should be happy about that koguo ni ndingiwa ni thengio muno na ni ngatho nyingi ni undu oguo mweka na muthie mukigeragia ku interview guo ta ene giti amatatu ni twagirire ukona jukumu ya kumenyera our drivers ni ireka uria kwagirire. Thank you.
Thengi muno no akĩiguire kuma kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya 20K akiuga atĩ matho marĩa kana maũndũ marĩa thirikari yakorwo ĩkĩendekithia harĩ gũtigĩrĩra nĩ yakorwo ĩkĩnyihia mĩtino ya barabara-inĩ nĩ magũkorwo magĩcĩra matunda na kuma gũ kaunti ya Nyeri. Ngĩcokia Maro studio Geto Theuri wa Mbogo.